ndoyo wena demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie gũkũ tondu nĩ ũru mũno gũtwaraga andũ thoni kwene atĩ tondu ndũrĩra kwanyu saudi ndagũrire ngeiga mbũri na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Akiri wega uguo makiria mwiroreri haria hothe uri ni ndoka haria twambiririe mohoro mainoro thaa ithatu nigetha tugie na ndereti na mheshimiwa Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata, governor wa county ya Murang'a. Reke ngũhutirie na njĩra nguhĩ mũno maũndũ megiĩ governor Irũngũ Kang'ata. Niwe wa kerĩ gũthurwo thĩinĩ wa county ya Murang'a. Governor wa mbere arĩ Mwangi wa Iria ũrĩa wathire matĩna merĩ ma wathani wa matũra-inĩ kana devolution. Irũngũ Kang'ata atanathurwo governor kũrĩa Murang'a, mũrutwo wa University ya Nairobi, arĩ mũtongoria kuo, anakorwo arĩ kanjũra, anakorwo arĩ mũmbunge, anakorwo arĩ senator wa county ya Murang'a, na thengia ya ũguo ningĩ no wakiri na mĩaka mwena wake mũno. Governor mwega hwainĩ. Mũno ndakena gũkuona na ndacokia ngatho nĩ ũguo wahe mweke wa gũgĩcera gũkũ mũciĩ mwega. Thengio, karibu sana, na nyanjie na gũkwĩra congratulations tondũ nĩ riboti ĩkĩrutirwo na riboti ĩrakiuga atĩ thĩinĩ wa magavana mothe 47 a bũrũri wa Kenya itarĩ ho tondũ ndĩ wa Ngogoyo, we governor wa Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata niwe ũtongoretie harĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. Nĩ tũgũka hau ha kũrutĩra mũingĩ wĩra, no muthenya wa ira nĩ tũraiguire Mũrunaguo governor wa county Mũrigainie, governor Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga, na ndeto icio twaciario mũthĩ rũcinĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji mũrĩ mathiko kũrĩa mwena wa Laikipia, agĩkwĩra atĩ we Kang'ata na Kang'ata kĩa yaku, we Kang'ata na kũhe arĩmi mbegũ, we Kang'ata na kũrora ciana cia natharĩ, we Kang'ata na wĩra ũrĩa ũraruta ndũgathurwo, ndũgacokio gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩrĩa nĩ Ngai ũgatũkinyĩria mwaka wa 2027 tondũ ndũthiaga wa mũnyoro. Ũndũ ũcio woire atĩa governor? Kamau, Bibilia twĩrĩte tũkohanagĩra na tũtigakuage maũndũ na ũritũ. Njuge ũndũ ũcio nĩ ndikwenda kũkua na ũritũ. Njuge mũndũ ũgwĩtwo Mutahi nĩ mũrata wakwa, na mũthenya ũmũthĩ nĩ athire TV-inĩ na heana mũhera, na koguo nĩ ũndũ ingwenda tũwige kando tondũ maũndũ mamwe andũ nĩ maragio na andũ mena kĩhoto ya kwaria ũrĩa makwenda kwaria, na njuge ndikwenda kũmũkua na ũru tondũ makĩria ũguo ndĩmuonire social media akiuga ũndũ ũcio nĩ atigana naguo na nĩ akwenda andũ matigaũkue na njĩra ĩyo agĩcunga mũhera. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ niĩ njĩtĩkĩtie ũtongoria kũrĩ ũteti na kũrĩ maendeleo. Arĩa mahũraga ũteti matihĩtagia tondũ ũteti nĩguo ũtũmaga tuone kũrĩa kwĩna mahĩtia thirikari-inĩ, na no wega. No kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na mũikia kura kĩroko gũthura mũtongoria, ũndũ ũrĩa mũgiaga mũno nĩ mũndũ kũgeria kũmũninaninĩra mathĩna make, ona gĩkorwo ndakũmanina me mothe igana kwa igana tondũ gũtikĩragwo na mũndũ mwega atĩ igana kwa igana, no mũndũ kũgeria o hanini harĩa Ngai akũmũhotithia o gũcenjia mũtũrĩre wake. Koguo ngeĩra hakwa ũhoro wĩgiĩ maendeleo na ũthii wa na mbere wĩ bata makĩria mũno, nĩguo abatiĩ gwĩkĩrĩrwo makĩria. No onakorwo nĩ agĩcũngĩra mũhera no waigua ũguo, tareke twambe tũthi harĩa tondũ akĩaria ũguo nĩ tondũ hihi we ndũroneka kũrĩa wa mũnyoro kũrĩa mũciĩ kwa former deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Mũtionekete inyuĩ mũkĩaria, in fact ona tohe magavana aingĩ a Gĩkũyũ mũtirĩ mwaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo. Ũregaga gũthi wa mũnyoro nĩkĩ Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata? Wa mbere ngwĩciria hĩndĩ ciothe kwĩna andũ marathi nĩ invitation ĩkorwo ĩheanĩtwo, niĩ ndakĩheo mweke ũcio wa kwĩ-invite
wa keri njuge Bibilia twiraga thini wa koherethu there is time for everything o mahinda mari undu waguo kwi hindi ya kuhanda o undu no ihinda yaguo kwi hindi ya kuhanda na hindi ya kugetha kwi hindi ya gwika maundu megie uteti na aria mari ukai ni tugakiaria na tuheane meciria maitu keri hindi no twekaga campaign patika gite kia gavana he maundu turagira andu na nä ndahätirie na njuga mahitia nä makwa Kamau nä må ndå akadimita mahitia make nä mahitia marä kå gavana wekire kwaga kwä ra andå mahe mweke wa gwä ka å teti ndamaheire manifesto ya maå ndå marä ndenda gwä ka megiä tuge kå methera kandi cia NHIF hä ndä ä yo horo wa community project atä o wodi tågoka na kä gena kä a maendeleo horo wä giä subsidy cia arĩmi na nä ngäagwetete hä ndä ä yo andu a Murang'a mahe mweke wa uteti no riu kwa bahati mbaya ngiaga kuhoya rutha riu kugwa kaida gaka andu manjiraga nyambe concentrate na maundu megi uthii wa na mbere no andu a Murang'a ni andu ega na ni andu hete gitio muno maida makinya no mwaka ngakimeta ndimurie riu ni muona haria twagikinya mukuona atia na riu ni fuataga muingi wa Murang'a tondu nio manyandikite ni riu kuringana na uria andu maikaraga mundu afuata mundu ro kwandikite na riu ni gite giki ndahirwo ni muingi koguo ri andu a Murang'a ni tugaikara nao twaranie mahe njira umwe wa maundu maria marario na maretereirwo muno ni uhoro wigie kurugurio gwa kiama kieru gia kiuteti kana ngwataniro ya kiuteti undu ucio we urawona atia kuringana na gukorwo ati Irungu Kang'ata ukoretwo mutongoria wa matuko maingi kumo hare wari Kanjura na riu governor thini wa county ya Murang'a na ni wonete ni we yoneire ciama nyingi cia kiuteti guku Kirima-ini ndaikia maitho kabere ni njui ati ciama ni kumbuthuka na ona mundu gwitwo Rigathi hindi ya interview Sunday ni ugire he kiama akahingura na andu othe mena right ya kuhingura kiama nigetha mahote u champion maundu maria marahutia mwana inchi ni no njugire mundu othe na kihoto kuhingura kiama giothe nigetha ahote gutetera muingi na kuga maundu maria arona angika ngurani na maria mariko gwa kahinda gaka. Thank you. Ndagitari Thuo wa Mathenge kuma kuria Nyeri wa kiama gia TND arajira Kamau congratulate His Excellency Governor Ndagitari Irungu Kang'ata nundu wa kugwetwo ta governor uri uraruta wira muno Kenya tonu we namba imwe acoka ndikoiga gutire mungu kuyukiraga rucini kunyua gikombe gia uteti handu ha gikombe gia cai gutikona gikombe gia cai wote tikana kahua na agacoka agakiuga kila mtu atabeba mizigo yake mwenyewe siku ya kiama ikifika 2027 service to the people ni service to God. Ucio ni Ndagitari Thuo wa Mathenge wandika message iyo na arakijira gucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo ugitugo ni kuruta wira na njira iria kiagirire ni andu kiumbe maretwo info track hindira wiguri oguo governor wiguri atia ngoro-ini yaku na no iriga gutugo ringi kuri Uganda wiguri atia werwo oguo nigetha ngorie kiuria kiu kingi Murang'a tutitikanitie na mashindano aca tui andu othe governors heitemi maranyita thiini wa county ciao na mageka maundu mega o mundu o governor na issue tiwe ati ukorwo na bemwe kana igire kana 47 andu othe governor na mena ugi wao he undu mareka keri maundu mamwe maria tureka Murang'a ni wega admit mamwe na ndimarutite nja wa Murang'a county tugathi county ingi tugathoma tugoka na idio Murang'a tukamika kwa muhuano ria ndari senator ndathire county ya Kakamega ngiona county igikira rami ni Murang'a ndionete undu tocio ugiko ni county wekagwo ni thirikari nene na itumire ciahenagwo ni ati gwikira rami kwigoro muno ungirora rates iria cihenagwo ni Kera na Kenha
no rĩrĩa ndathire Kakamega ngiona kaunti nĩ rekĩra rami nĩho ndamenyire rates icio ci igũrũ mũno na nĩ possible wĩke rami quality na ũteithie andũ koguo ĩyo nona no njokeirie ngatho Governor Oparanya tondũ nĩwe waninspire ngiuga rĩrĩa ngatuĩka governor nĩngĩka kaũndũ kau nĩkĩo tũreka program ĩtagwo Smart City wathiĩ irathi cia ECD nĩ ũrakorwo na idea ndamĩrutire gwa Salim Mvurya rĩrĩa arĩ governor wa Kwale ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ maũndũ macio tũreka Mũrang'a ti makwa tu ndĩnyũikie atĩ mũndũ kĩũmbe aca kwĩragwo kĩara kĩmwe gĩtingĩũraga nda tũnyitanagĩra tũrĩ andũ aingĩ mũno wa mbere members of the county assembly tondũ programs ciothe nĩ irĩ policy nĩ irĩ watho na nĩo mahĩtũkagia makanjĩra governor eheria nĩ hega na amwe nginya magoka na propose programs tarĩu ĩno ya kũheana mbembe ya proposirwo nĩ committee ya Girigasha telemedicine another member of the county assembly koguo njuge ndikwenda ũndũ ũyũ kuonania tarĩ wakwa wa kila mũndũ kwĩna CECs kwĩna chief officers onao manyitĩte itemi thĩinĩ wa wĩra ũyũ na rĩu tondũ nĩ kũratuĩkire nĩ ũrerirwo ona wathiĩ na mbere na wĩra ũcio ũtathiĩte wa Munyoro ndũgathurwo rĩ nĩ gũtigana na maũndũ macio governor nĩgetha o gwake ũgagĩthiĩ wa Munyoro mũgatinda kuo nĩgetha ũgagĩthurwo 2027 ingiuga ndingĩrora maũndũ na njĩra ĩyo tondũ maũndũ maya ma gũtungata mũingĩ gũthurwo nĩ wega tondũ nĩguo gũkĩona mweke wa gũtungata andũ no mũno ũteti tiguo ũtũmaga atĩ mũndũ akaririkana mĩaka ĩgoka rĩrĩa waka thibitarĩ mĩaka 40 nĩ ĩgakorwo ĩrĩ o hau nĩ ĩgateithagia ciana citũ iria cigakorwo rĩrĩa waka kĩrathi mĩaka 20 nĩ makonaga natharĩ nĩ ciacenjirie rĩrĩa andũ fulani marĩ kuo niĩ ingĩhoya tũtigatarage mĩaka 5 tu kana 10 reke tũgĩe na cioneki cia mĩaka mĩraihu tondũ andũ arĩa magoka nĩ makona wĩra ũrĩa generation ĩno ĩho yatigire nĩguo na tarĩu hĩndĩ ndarĩ Gatanga na Kandara hĩndĩ ndarĩ na kũu mathiko o maita matatũ na ndĩrakoraga kwĩna mĩtĩ ĩno ya avocado minene nderwo yarehirwo nĩ mheshimiwa wetagwo Mwĩcegi na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na nĩyo mararĩra ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda ũguo wĩke ũndũ ũmũthĩ ũgũtũra na rĩu in fact ngĩra legacy cia ũtongoria tarĩu andũ arutio marĩ matũra marikana Mwĩcegi na kwanagia na atongoria aingĩ no andũ aĩrio moĩ Mwĩcegi niĩ ngeira leadership ĩyo nĩyo njega kerĩ he mũhunjia wangorire bishop akĩnjĩra ndaingĩra ũguo akĩnjĩra we governor rĩu tiga rĩu gũkorwo gĩkĩra emphasis mũno ũhoro wa gũthurwo tondũ rĩu ũgĩtũire ũteti-inĩ ũthurĩtwo rĩu wĩcirie makĩria ũhoro wa gũtindĩka Mũrang'a yume point A nginya point B tondũ rĩu ũcio nĩguo wĩna bata makĩria Ngai nĩ akũhe mweke ũyũ wa gũtuĩka governor atĩ nĩ ũkũhota kũ-influence ũhoro wĩgiĩ development Mheshimiwa Kang'ata we ndũrĩ warũgama ũkahotwo itĩ ciothe ũrũgamaga na ũgacinda kuma wĩ Kanjũra ndũrĩ warũgama ũkagwa ũngĩtara atongoria aya angĩ atĩ aya twĩ nao aya ndiĩ ndakuona ũkĩhuhania na mũingĩ no thikũ ici nĩ ũrona tarĩu kũu mathiko mũrarĩrĩ ithe ndũrona ũrĩa mekũhuhania nginya ũmwe aratigĩra andũ acheni upuzi ũngĩtara atĩ atongoria aya angĩ tondũ ũkĩrĩ mũtongoria mũthure nĩ mahĩtia tondũ andũ arĩa matwandĩkaga nĩ mũingĩ ũcio na kwĩragwo mũgambo wa mũingĩ nĩ mũgambo wa Ngai koguo rĩrĩa waruma mũingĩ nĩ wahĩtia njuge ũtongoria nĩ ũrĩ mathĩna na mathĩna moka niĩ hakwa nyonaga kaba mũndũ gũkira na gũkirĩrĩria ũngĩthiĩ handũ andũ makugĩrĩrie rĩ kaba gũkira kwanjia kũbicana nao ona tarĩu ũguo Mũrang'a ũraigua gũkĩrwo ti kuga atĩ gũtirĩ na mathĩna nĩ maingĩ mũno atha ici korwo matikĩrĩ ho mũndũ ndangĩkĩrĩ mũtongoria na no tũgũthiĩ na mbere kũng'ang'ana mathĩna macio nguoya mũhuano taira
ndĩrandĩkĩirwo message ndĩrerwo systems nĩ iragwĩte kũrĩa Murang'a thibitarĩ nginya arwaru makĩenda kũrakara arĩa marokĩte outpatient Murang'a level 5 mũthenya wa Jumatatũ ira. Okay, tarĩu kwĩna ngucanio ya maĩ mwena wa Kĩgumo ĩrĩa thirikari nene nĩyo yagĩkorwo ĩgĩtatua mathĩna macio tondũ kambuni ĩyo ya Muswasco ĩ moko-inĩ ma thirikari nene. Koguo mathĩna nĩ marĩtũraga kuo. Geria as a county government ũgaikara na andũ ũkageria kwaranĩria nĩgetha wone kĩhonia atĩ no kĩro nĩ ũraruta wĩra ndũkerire atĩ nĩguo mũico wa maũndũ. Mathĩna magũkora geria mũgiĩ mũgaikara thĩ na andũ acio mũketha kĩhonia nĩgetha mũtindĩke ũtongoria na mbere. Thegio Governor nĩ kũgatwo na ũhoro wa maĩ macio ma Muswasco. Message ĩgũkĩte ĩkoniĩ ngucanio ya Muswasco na andũ a kũrĩa Kĩnyona. Governor Decia nĩ wĩ barabara ĩtagwo Kaharati gũthiĩ Mũthithi gũthiĩ nginya Kangarĩ. Barabara ĩno ya Kaharati Mũthithi Kangarĩ Mwĩroreri ĩgeragĩrwo nĩ aheshimiwa aya makĩinũka kwao. Mheshimiwa Munyoro kwao nĩ Kangarĩ ward nĩ ageraga bara ĩyo. Mheshimiwa Betty Maina kwao nĩ Kangarĩ ward nĩ ageraga bara ĩyo. Mheshimiwa Sabina Wanjirũ Wachege kwao nĩ Kĩnyona ward nĩ ageraga bara ĩyo. Mheshimiwa Senator Veronica Maina kwao nĩ Kĩgumo ward barabara ĩyo nĩ amĩgeraga. Na Mheshimiwa Joe Nyoto Senator wa kaunti ya Murang'a kwao nĩ Mũthithi ward nĩ ageraga barabara ĩyo. No barabara ĩyo ngĩmĩona ũmũthĩ hana nguo ndembũkangu ĩgeragĩrwo nĩ atongoria atano. Ũndũ ũngĩra andũ a Murang'a igũrũ rĩgiĩ Kaharati Mũthithi Kangarĩ road. Njĩtĩkĩria njuge bara ĩyo moko-inĩ ma thirikari nene nĩ ngwĩhoka nĩ makũmĩrora tondũ nĩ bara ya kĩrathi ya I think class C koguo moko-inĩ mayo nĩ magiĩ mamĩrore nĩgetha mateithie andũ a Kĩgumo. Ndikana nĩ ũrĩtio motaro nĩ thirikari nene maũgima wa mwĩrĩ wa Kang'ata Care na Chief tondũ yaku nĩ rutaga wĩra Kang'ata Care nĩ biũ no woka Chief ũkaigua na tũmathĩna ũngĩmateithia atĩa tondũ ngũciria handũ amathiĩ Rũraya moke Murang'a mathome naku. Well, nĩ wega hote kuga na therie hanini atĩ Kang'ata Care nĩ ĩrĩ ũnyitanĩri fulani na SHA. Koguo rĩrĩa SHA yagĩa na mathĩna na Kang'ata Care rĩmwe na ĩgĩe na mathĩna. Guo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ ndendaga gwĩtũma maũndũ mamwe. Wetĩkĩrie nyitane nĩkĩ? Cianyitanire nĩkĩ SHA na Kang'ata Care? Tondũ ĩno nĩ thirikari nene. Alternative yarĩ thiĩ kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Rĩu ngĩona maũndũ ndathiĩ kwĩ mũndũ kĩũmbe, one nĩ kũgĩa goro, two nĩ ngũrio ciũria nyingĩ ũratwarire mbeca cia mũingĩ nja wa thirikari nĩkĩ. Ĩrĩa twatwarire kwĩ private nĩkĩ twĩtaga last expense tondũ ĩyo ndĩrĩ thĩinĩ wa SHA. Ĩyo no yathire private. No other ici cingĩ service igwa SHA. Guo nĩ ngwenda kwĩra thirikari nĩ wega ĩrũnge SHA tondũ nĩma ĩna maũndũ ma kwenda kũrũngwo. Particularly one kĩndũ twĩtaga mean testing. Ũngĩthiĩ kũiyũria SHA nĩ ũragio ciũria. Na kwĩna andũ ũrakora rĩu maretio 1,000 2,000 namba-inĩ marĩa 500. Governor ngwenda uge ũhoro agĩkorwo na ũndũ itanakũria ũngĩenda kwĩra andũ a Murang'a na andũ a maratũigua na ũmere tũgĩtiriha mohoro maya ma Inooro thaa 3 ona mũingĩ no nyende wĩre o kaũndũ tondũ wathikĩrĩria kuna mũgayũkano na kĩrĩa kĩratinda mũno na kũrĩa nenda-inĩ nĩ irumi na njino. Mũingĩ ũgĩcinũra atongoria ona atongoria magĩcinũra mũingĩ. Irumi itarathira. Ũkiugaga ũhoro Governor? Nyanjĩrĩrie na he kĩtũtaga anti-malaria drain ĩkũrĩa Marago. Andũ nĩ maroria ũhoro wĩgiĩ quality ya wĩra ũcio ũrarutwo. Ndĩmera nĩ twambĩte kũrũgamia project ĩyo tondũ tũraugire maĩ mambe meherio kuma harĩa swamp-inĩ kamũira ĩthiĩte na mbere kũrĩka. Koguo ngwĩra andũ a Marago mwetere hanini. Project ĩyo tigũtuĩka abandoned, nĩ harĩa ĩracenjirio scope nĩgetha maĩ mahote gũthiĩ handũ gũtuĩka stagnant. Wa kerĩ ũhoro wa irumi njĩre andũ nĩ wega andũ mendane, no tati personal.
na uteti-inĩ gũteithia mũingĩ ndamũthaitha andũ matige kurumana tondu one ti ũkristiano andũ kurumana na wa kerĩ waruma nĩ ũkũhĩtĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩ akũigua ũru neke tu concentrate na maendeleo tugerie harĩa Ngai agũtũhotithia. Of course ndikwenda kuuga na nĩkwenda gũcokera rĩngĩ atĩ ũtongoria mũndũ arĩka maũndũ mothe igana kũigana aca, tondu he maũndũ rĩmwe ũrĩkaga makagĩa na ihĩngĩca, no mũndũ nĩ endaga kũgeria harĩa Ngai akũhotithia. Njoke ngeithie arĩmi a Kĩgoro Dairy kũrĩa gwĩtagwo Gatanga Kariara mũthenya wa Sunday tũratindire nao kwĩrĩ ndathiĩte hau mwaka ũkũhĩtũka makĩhoya taitũ ya broti yao na mũthenya wa Sunday nĩ tũramatwarĩire taitũ twĩna Dr. Winnie CC wakwa umĩte irio na akĩhota kũmanuva makĩheo that taitũ, koguo ndĩmacokeria arĩmi acio a iria nĩ kĩo kĩao noguo tũrahotire kũmethera taitũ tũgacokia Ngai ngatho tondũ nĩ kũmaguna. Asante. Uguo gavana waiga turumirire maendeleo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa maendeleo, ti ihinda rĩa inegene. Maendeleo na wendani. Well, ndikora kũruta mahĩtia arĩa marahũra siasa aca. O mũndũ nĩ arĩ itemi rĩake. O mũndũ nĩ arĩ itemi rĩake. Kwĩ mũndũ kũhũra siasa, kwĩ mũndũ gwĩka maendeleo, nothe nĩ a Ngai. No we niĩ hakwa nĩ ngwĩhoya kahinda gaka twambe tu concentrate na development. Nĩguo. Tondũ ũrĩa njugire kũherethu ũgire o ũndũ na ihinda rĩaguo. Thengio gavana. Na njokie ngatho kĩroko nĩ nyonire Kamau nawe nĩ ũrire kĩũria kĩu ya kwenda kuga andũ mambe maheo point ya kwamba concentrate na development. Tondũ mwisho andũ methaga thirikari nĩgetha maendeleo nĩguo getha mareherwo ũthii wa na mbere. Asante. Thengio mũno wakiri Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata, gavana wa county ya Murang'a. Watumona ni horere tawe njarie horeire Tiresi Wairimu ni wacio murona kiaria na njira ya moko. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Rũciũ rũcinĩ thinacara tũrokanĩre gũkũ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na harĩ ũndũ njugaga tita gũkũ kumago. Gavana no igua tukiuga ũguo atĩa tita gũkũ kumago. Thank you. Asante. Asante sana. Thank you.